ayuso ndĩrenda kwaria na njĩra nguhĩ nĩgetha ithuothe tũrathimwo na twamũkĩre kiugo gĩkĩ. Tũgũthoma ibuku rĩa Job ũmũthĩ, ambe ũthiĩ rĩrĩ Job 35 tũcoke tũke 32. Verse 8. No rĩrĩ roho wa mwene hinya wothe nĩwe ũkaga thĩinĩ wa mũndũ akamũhe ũũgĩ. Ngai arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rũgama hau nĩtũgũthoma nyingĩ. Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ atĩ no rĩrĩ ĩyo nĩ continuation ya ũhoro. Nĩ continuation ya ũhoro waumĩte hau mbere. Rũga no rĩrĩ nĩ roho wa mwene hinya wothe ũkaga igũrũ rĩa mũndũ ũkamũhe idea. Ũkamũhe kĩ? Ũkamũhe ũũgĩ. Kĩu nĩ Gĩkũyũ na Gĩthũngũ gĩkauga atĩrĩrĩ ũkamũhe understanding. Gĩthũngũ kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ ũkamũhe revelation. Gĩthũngũ kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ akamũhe idea. Bwana asifiwe. Ũmũthĩ tũkĩte mũcemanio wa biacara na nĩ wega tũmenye atĩ kwa Ngai ona kuo nĩ kũrĩ hakiri iria Ngai aheaga mũndũ. Bibilia ĩrauga atĩ nĩ roho nĩ mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũkaga thĩinĩ wa mũndũ ĩkamũhe ũũgĩ. Mwanake ũyũ nĩ ũũgĩ ahetwo nĩ Ngai. Wĩra ũcio araruta nĩ ũũgĩ ahetwo nĩ Ngai. Mĩhũmũ ya mwene hinya ĩgoka thĩinĩ wake ĩkamũhe ũũgĩ. Bwana asifiwe. Ithuothe ũmũthĩ atĩ korwo tũraheo kaũndũ gaku unique, nĩ wega tũhoe Ngai atũhe kaũndũ gaitũ unique. Gaka Bruce ahetwo nĩ kaũndũ unique. Na rĩrĩa ndamenyire ũguo nĩ ndamenyire nĩ kũrĩ idea yũkaga ĩgatuĩka ĩyo nĩwe gakuonjora. Kwĩ mũndũ ũrera Ngai ndathima Mwathani nĩ ndĩrenda kũringa mũkũyũ. Kũgũtha mũkũyũ no mũhaka Ngai akũhe idea. Mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũke thĩinĩ waku ĩkũhe idea. Mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũke thĩinĩ waku ĩkũhe idea. Ũngĩthoma ibuku rĩa Proverbs, thoma thimo na mũndũ wa mĩtambo tũhe mĩtambo mĩega. Humbũria Proverbs nĩ thimo 22 verse 29. Thoma. Kwega. Thimo 22:29 nĩiga atĩrĩrĩ mũruti wa wĩra wĩkĩo-rĩ ũcio no atuĩke wa gũtwaranaga na mũthamaki ti wa gũtwaranaga na tũmũndũ o ũguo tũtarĩ kĩene. Bwana asifiwe. Ĩkĩkauga atĩrĩ nĩ wonanaire mũndũ ũrĩ kĩo ũcio-rĩ nĩ arĩrũgamaga mbere ya thamaki na ti mbere ya tũmũndũ tũnini. Bwana asifiwe. Kũrĩ mũndũ ũratinda akiuga general connection gacemani na mũthamaki gacemani na mũndũ mũnene no Bibilia ĩrauga nĩ wonanaire nĩ wonete mũndũ ũrĩ kĩo. Mũndũ ũcio ũrĩ kĩo-rĩ nĩ agarũgama nĩ agatwarana na thamaki na ndagatwarana na tũmũndũ tũnini. Nĩ Bibilia. Bwana asifiwe. Nĩ kũrĩ andũ maroneka magĩtwarana na andũ anene ũgakora kwĩna andũ marahĩngwo na marahĩngwo atĩ ng'ania nĩ atũtigire rĩu ona ndatũroraga nĩ ahaicire mbei nĩ athire igũrũ. Bwana asifiwe. Ĩyo nĩ Bibilia. Mũndũ wĩ kĩo nĩ agatwarana na thamaki. Okorwo ndũrĩ kĩo ũtige kũnegena. Bwana asifiwe. Na ndĩrakena mũno nĩ generation ĩrĩa ĩroka. Generation ĩrĩa ĩ thutha witũ ĩna hinya mũingĩ mũno, ĩna ũhoti mũingĩ mũno tondũ nĩ metĩkĩrĩte gũikara outside the box. Ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tũrakũraga tũratũire tugaga atĩrĩrĩ atĩ statement ĩrĩa ĩrarĩ nene atĩ think outside the box. Tũratinda tũkĩrwo twĩcirie outside the box. No generation ĩrĩa ĩgũkwo na ndĩũĩ box nĩ kĩ. Matiũĩ ĩyo box nĩ kĩ. Ithuĩ nĩ
de tura to ile box matire ma koro box ona matire box ne ke mare ya outside the box tau do kire kire hero ke odo ke digital maundu ma digital almost we ka ya ni dia moe ona dia sire tie kesemania na kamundu kanini kena akili kena uge kae to tauku ne gai Bwana asifiwe. Kaka hiyo idea yonewe kanyitete. Praise be to God. Na iwe kanitha ni twagiriro tunyite andu aya. Tunyite ciana ici. Nigetha na ithu tukurie itutware the next generation. Kiugo ni kirabatara kuhunjio. Riu nie the TikTok. Karako. The TikTok. TikTok. Na the Bruce. Ngotwarite TikTok. Na ndamirora goguo ngona andu aria mekuthuga ndikutingithie kutikono no Bruce akinjira kuu ni ku andu mari aria marabatara kuhunjirio ingira no muthi uyu ngirorwo njigua akinya ni kuri Instagram ona yakwa tio iko no ndikuo ukinitafuta huko ni ukunyona to ni mundu wikio ni mundu kurugama mbere ya nene. In fact, Bruce ndiko isidira ngona na andu anene muno kinya kamuroro uguo karigo kamundu agatuika ukara miaka nini no hakiri nini ke ndurona lakaro gatata Bwana asifiwe. Ni hakiri mwana munini mwanake munini akigia hakiri nyingi ambagia gwetwo muthe ni undu wa hakiri no menya hakiri icio ciuma kwĩ Ngai atĩ nĩ mĩhũmũ ya mwene hinya wothe yũka igũrũ wa mũndũ ĩkamũhe idea. Reke ndĩmwĩre kanitha kinya arĩa honoku gũtirĩ mũndũ ũtarabatara mbeca na mbeca cirauma kũruta wĩra. Let me tell you the truth. Kanitha ona okorwo nĩ tũmwĩraga mwamũkĩre kĩama igũria iringa ĩnaithoe moko igũrũ kĩu kĩama nĩ tugaga gĩũke no gĩtiũkaga kũrĩ andũ othe gĩũkaga kũrĩ arĩa mararuta wĩra. Ona ingĩtinda ngĩkũrathĩra ndona ngari ĩyo ndona rongere yahĩtũka we mũndũ araruta wĩra gũtirĩ ngari onayo no nĩ anabii mũgwanja no kiugo kiugaga atĩ ũnabii ũkonfamagwo nĩ andũ igana atatũ. Ũnabii ona ũngĩkonfamwo nĩ andũ atatũ no rĩ ũtoro gwaku tareke kwĩre ona mĩaka ũgakinyio 70 ũkiugaga na niĩ nĩ njũĩ ndikoma thĩ ĩno itatwarithĩtie ngari. Tareke kwĩre nama nĩ ũkaniuma ũtarĩ watwarithia tondũ nĩ waregire kũruta wĩra. Na niĩ ndĩ mũhunjia na kanitha niĩ ndirahunjĩria andũ wĩtĩkio worimũ, niĩ ndĩrahunjĩria andũ makarute wĩra. Umagare ũkarute wĩra ũrĩhwo mũcara, umagare ũige biacara ũmĩkũrie ĩgũtue mũndũ ĩkũnenehie. Bwana asifiwe. Ona Ngai rĩrĩa akorire Musa ndamwĩrire Musa gũkũhũthĩra ũguo na wĩtĩkio. Amwĩrire Musa nĩkĩo wĩna kĩo nĩkĩo nyitĩte akiuga niĩ ndĩkĩrĩ mũrĩithi no tũgondu cia haha niĩ ndirĩ kĩndũ no karũthanju akĩrwo kau nĩko ngũhũthĩra. Ngai akĩhũthĩra karũthanju kau. Rĩu we ndenda ngũrie nĩkĩo nyitĩte nĩkĩo ũrenda Ngai akũrathimĩre. Na ndĩrarĩria kanitha na ngatinda akĩmoria ũrenda Ngai akũrathimĩre kĩ akũhe indo cigereire kũ tondũ kũrĩ platform ĩrĩa ĩrehaga indo. There's a platform. Tiguaga andũ magĩtana ndebe worship gũkũ ti mũndũ agĩa mbeca tondũ na ngari kwa ngoma goma nĩciheanaga ngari. Nĩndatwarithirie ngari ndĩna mĩaka 20 kĩndũ ngari nene 20s na ndirĩ ndona ngoma ona ndirĩ ndona ndebe worshiper tiga rĩu ngoma ona mũhoi ngoma mwenyewe ũmwe ndirĩ ndona no nĩndutĩte wĩra na kĩo kona ciringi yakwa ĩkiuma ngiri ithatũ ndambĩrĩirie na ngiri ithatũ twĩna mũthuri ũyũ ngiri ithatũ thogithi harĩa Rũirũ ngĩona ngĩendia ngĩenda gĩkĩ kĩbaũ nĩ Rĩirũ thogithi ciagũrwo 20 Rĩirũ na ciringi 5 10 bob na 5 bob
kuma ngiri 3 igakinya 5 kiona nĩ akinya 10 kiona nĩ twambia kũhaico ngiri 100 na timira kũ nĩ kũruta wĩra mũndũ nĩ atige kũhenania nĩ kũruta wĩra kiona ngiri 3 no ituĩke milioni o niĩ ndambĩrĩria mĩcumarĩ na ngiri 3 karangũ he mũthenya ndatuĩkanire country bus mũthuri ũyũ anjĩtĩte ndware mbeca ngĩtuĩkania country bus ũgũkuĩte kĩbabagi ĩna mboco na ciringi milioni hau thĩinĩ rĩu twaigaga nyũmba tũtioĩ bengi ndarĩ nayo ngita rĩu ndĩna mũhuko wa mboco rĩu mboco icio ngagĩciĩkĩra ikaihũra hau ngacoka ũgacemani naniĩ ndĩna kĩrĩthũ hunyũkĩte no nguĩte mita ona gũtakĩ mũndũ ũngĩnjarĩria akĩrĩ mboco gĩũka ndĩmũreheire akagũre mĩrigo o ici ngiri 3 ndambĩrĩirie nĩ ndonire mũthenya ũmwe kuĩte milioni ngĩrĩte macakũ ngĩthiĩ igĩkinya atĩ no cingũrĩre ngari igĩkinya atĩ no cihe maica karangũ ngiri cigana 3 no nginya ũrute wĩra aya maratinda makiuga wĩtĩkio nake makauga hena mũndũ ũkũngũrĩra atĩ thikũ ici kwanja no amenya ũrĩa mũrahĩtia athuri inyuĩ athuri inyuĩ mũthũkĩtie airĩtu aitũ mũno athuri inyuĩ nĩ mũthũkĩtie airĩtu aitũ mũkagiria marute wĩra nĩ gũtinda mũkĩmasurprise na tũndemio na gũkũ atĩ basi yaku birthday yako nĩ alini akagũrĩrwo kademio mũndũ ũcio nĩ akagĩa hakiri cia kũgũra ngari nĩ akaruta wĩra na ateo nĩ wa kademio agetha ũngĩ ũcio yes athuri tarekei airĩtu aitũ marute wĩra niĩ ndambĩrĩirie mũthuri ũyũ nĩwe wanjigĩire wĩra wa mbere 3000 thogithi akĩnjigĩra ngĩruta wĩra ũguo wĩra nĩ ũrutaga resort wĩra ũyũ ũraruta Bruce nĩ ũgakũhe ngari nene ona ndũkage nĩ kũrũga tareke kwĩre karakũ andũ marahĩtia nĩ kũrũga process mwana kiugo kĩu gĩtagwo process ndĩrũgagwo harĩa wagĩrĩirwo kwambĩrĩria na harĩa na makinya mothe wagĩrĩirwo gũkinya nĩgetha ũgatuĩka ndwagĩrĩirwo kũrũga ona ĩmwe twagĩrĩirwo kũrũga ona ĩmwe he hĩndĩ twaikaraga nyũmba ya ciringi 800 twaikaraga ya 800 gwa kĩbugi Rũirũ gwĩtagwo gwa kĩbugi Rũirũ 800 tũkiuma hau Ngai agĩtũtwara ngathĩ ya igũrũ tũgĩikara nyũmba ya 1900 rĩu hau twarĩ mbeta tondũ twarĩ double ona nĩguo ngagageni kũu gwitũ rĩu kwarĩ double kwarĩ kwega na rĩu tũkiuma hau tũgĩtwara ikereka rĩu rĩngĩ tũgĩtwarwo rumu 3 tũkĩgĩa ka bedroom kamwe tũkĩgĩa gwa toro na kwa metha-inĩ na tũkĩgĩa riko nĩ ngathĩ no rĩu nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda ũmũthĩ tondũ nĩ oka kwa aposto arenda mũndũ ũkĩmũiga wega amũgũrĩre nyũmba ta ya aposto mareke gwĩre nĩ ũgũkomborerwo no he mũthenya ũgaikio nja wĩikio nja biũ wĩkore nja no mwaka wĩkĩkĩre process kuma ikinya rĩmwe ũkaingĩra ikinya rĩu rĩngĩ Bwana asifiwe airĩtu aitũ wathondekwo njuĩrĩ make sure ona ũcio angĩrega gũgũthondekithia rũciũ no wĩthondeke atirĩ thĩna enjwo okorwo ciaku cigana kwenjwo nĩarewa Bwana asifiwe ndĩraria ũhoro wa gũkũra growth process Bruce reke ngwĩre process nĩ gũkinya na nĩ ũngenagia tondũ ũkĩrega ũkaruta wĩra waku kwĩna kinya anake marathiĩ gwetha mũbaba kana mũmama ũkona mwanake mũnini ta Bruce aigĩtwo nĩ gĩtumia kĩngĩ ũguo gĩtungu kinya ũkarigwo mbica ĩyo ĩroka atĩa ti mũtumia nĩ gĩtumia mũndũ ũngĩoya mwana ta ũyũ ũcio nĩ gĩtumia ũcio ti mũtumia
Yes. Utiagirire. Itikira process. Nigetha heo gitio. Ando Bruce reke ando makuona toni moi kuria wambiriirie. Utire mundu no ngare kuhuragira tharikuria. All that you get at the process. You have gone through the process. Na kiria wendakio you have pride. Na gutire kindu gisamba. Ta guthii handu ukegurira kindu ukarira. No kamenya haria waruta itinatira. Kugo nduraria wina wasiwasi. Wina wasiwasi. Kwe atumatia akodo irio igoka akambia kumaka. Mundu aketa he mundu walire handu. Kwe atumamenyerire kuria na indo ciene kinya matire thomo. Andi handu na mundu na ndamoi. Agigitia kigiriro hau. Akire ile mapia kuria ile boyo akefeti. No pressure. Mugoli ndo akuria ile kutua no morale no pressure. No me suan muhuko kwena kirisi. Kwena kirigere tigana idando igere. Wona piro ome tegete gakire kirina matana. Ngenda kinyoge kona cia kauba. Ndako inuka. Bwana asifiwe. Wali zamani makinywa mai. Mundu no akwe. Apia ko huntero. Na no amenya ndo ene sukari. Atere ele kubono na ukora yakubona. To anagwa. Wala spirit. Tuende kile process. Yes. Nigenda okinye. Tationi ya dama. Dama tena moro kokona. Wewe ndo meta kutumia. Wewe watu maramu onoko kega tino nyende utitanda manokabye poro bisa post. Ozo la posti pero ya rutete. Mira, mi process kera kuonia. No ke dibu akedo ke kwatake. Ono ke ubatake, ono ke postitake. Ya ke hoya. Ona ke kuigirira moko. Odoria munene akikuonia ni haria ya bereirie. Akwere bereirie ha. Kaundo kau kaja kuhete. Kaundo kau kaja kugureirie. Kahondere na nigaga gukinyia. Kahondere na niuga tweka. Oko we mwana ke tiga kwanaka wanake waku. Na ndo matuite masiara. Tiga kwanaka. Tiga wekatia. Tiga kwanaka. Ati nigeto heo pesa. Utile sirikie sama ya mudurume ya kuheo. Mudurume da ya wobesa. Mudurume da ya wobia. Mudurume da tagara rosini. Ati mama ni orenda pesa. Adia kurehere. Mudurume ni orutaga wira na moko make. Akarehe. Akainukia gwake. Akarehera ciana ciake. No makatwetekera process. Wetekera kwambĩrĩria thĩ na wetekera kwambarario. Wetekera kuma thĩ na nĩ ũgakinya. Ndakũhe ciakwa ndinakũhe ciene. Ndakwĩra niĩ harĩa ndambĩrĩirie na harĩa Ngai akinyĩtie ũmũthĩ. He mũthenya ndaingĩrire gĩkombo itoĩ kinya mbĩrũ ĩgũragwo nakũ. Itoĩ kwambagĩrĩrio atĩa. He niĩ ndatindaga njikaire thĩ mũthenya wakwa kanjethere tondũ ndiũĩ. But today, the expert is on the process. Kuambiriria kiria gikwa na sondaraji. Na kiria gikwa nyingi ma. Na nikinyitagada. Mundu ni akona. Kiria gikwa na soda gikwa nyingi. Omothi nyingi kiria. Aende githoire. Kiria darire. Kiria. Kiria gikwa na kiria mareke. Isyo dikale ya kinyaji swala soka. Ngire ngedikiria kimenitia kimhigia tena hali. Isyo ndako gogo na tete soka kule ndo. Kwa mali de mungu. Ipi na tikwenda.
Wagia kuhehio na soda. Niyo yakoragwo arĩ ranji. Bwana asifiwe. Ucoke wone mũndũ ũrenda kũrũga ũguo atĩ atuĩke ambie gũturendi gũkũ. Bwana asifiwe. Kwĩna process. Ndio mũndũ anaingĩra maũrwo mbica na turendi karangu. Nĩtutĩte wĩra. Ĩno mũndũ ona ingĩ turendi na hũrwo mbica ndũgamage ũguo ngĩnyita goko hũrwo. Nĩtutĩte wĩra. Atĩ ũrute wĩra. Ucoke gũkenere ũtũũro waku na kũu mbere. Process. Wambĩrĩrie ndĩ. Wambate kinya ũgakinya. Na wakinya nĩ ũgakena. Tigana na arĩa maugaga andũ nĩ mahoire ngoma to wa kũgĩa. Nĩ tondũ nao matiũĩ kũruta wĩra. Meciragia nĩ kũrĩ shortcut. Mũndũ wothe uga nĩ kuoyagwo ngoma oregia nũ ũkakuonia kuo. Athiĩ kuo. Nĩ mũndũ wendete shortcut. Rĩu ũmũthĩ ndahoya arĩa othe maranjĩndorera metĩkĩre kũruta wĩra, metĩkĩre gũthũkũma na wĩtĩkĩre process. Thabarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ. Ona niĩ ndaigua ndauga kuma 3,000 na gũkua mirioni nĩ mĩaka, ti mĩeri Karangũ, nĩ mĩaka kuma gũkua 3,000 kũruta 3,000 na gũkua mũhuko wa mboco wĩna mirioni nĩ mĩaka. Years. Ndarĩ mũkũrũ gũkĩra ũũ ũranyona tondũ thoko ndĩkĩendaga maũndũ maingĩ. Ndarĩ mũkũrũ wĩ wa mĩaka 20, ndarĩ mũkũrũ. Gĩbandĩ no biũ nĩciareganaga, ciareganaga biũ. Wĩtĩkĩre process nĩgetha Ngai akũrathime. Kau nĩrĩo ihoya rĩrĩa ndahoera andũ aitũ anini. Wĩtĩkĩre process. Gũtirĩ shortcut ya gũtonga. No mũhaka wĩtĩkĩre process. Nake mũirĩtu mwega ũrĩa wagĩcemania na mwanake wĩna indo nĩ gũgĩcokia ngatho. No airĩtu ti othe macemanagia na wĩna indo. Ta rĩu niĩ wakwa njĩrire gũtirĩ indo njũkĩre rwenda ngĩikia mũtumia wa gũtinda thĩ wakomete. No ũguo nĩguo augire. Na kĩu nĩkĩo kĩheo kĩrĩa kĩnene aheire. Tondũ nĩ aheire ũhoti wa kumagara na kwĩĩkĩra kaũndũ gaku. Aya angĩhe mathabu mau matũmaga nyũmbũke nginya ũmũthĩ. Niĩ ndahoya Ngai agwĩtĩkĩrie kana akũhotithie ũrute wĩra. Kĩoneki gĩaku kĩrĩa gũkũhe ona gĩ kĩnini, gwĩtĩkĩra process ũkĩrere na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatuĩka kĩnene mũno. Na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatũma ũrũgame mbere ya thamaki. Na mũthenya ũmwe nĩ gĩgatũma ũtuĩke mũndũ mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Njĩtĩkĩrie tũhoe. Awa mũthingu nĩ twagũtĩĩa ona nĩ twakũnenehia nĩ tondũ nĩ Ngai. Mwathani ndambia kiugo gĩaku na ũhũthũ matũ-inĩ ma andũ aku. Kiugo gĩkĩ reke gĩtũteithie tũrute wĩra na kĩo Mwathani, nawe mũingĩrĩre ũtũrathime. Kiugo gĩaku kiugaga nĩ ũkarathima wĩra wa moko maitũ. Mwathani ndahoya ũrathime mawĩra ma andũ aya. Mũndũ wothe ũgũbataire, mũndũ wothe ũgwetereire, ĩtĩkĩra kũmũririkana na wĩtĩkĩre kũmũrathima. Mwathani nĩ twarathima wĩra ũyũ wa Bruce. Nĩ ndahoya guoko gwaku kũgĩe igũrũ rĩake. Ũmũnyite Mwathani, ũmũtongorie ta ũrĩa watongoria Isiraeli. Thiĩ na mbere na kũmwaramĩria meciria na hakiri cia kũruta wĩra ũyũ, nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũmũgacĩria na ũthiĩ na mbere na kũmũnenehia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. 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 God bless you. Bruce, ũkakuoya. Reke tũrũgame tũhoere mwana ũyũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bruce ndĩrakũhoera Ngai agũtheremie na Ngai akũhe kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie. Ũtonga ũyũ wekĩrĩte kĩongo gĩaku ũtanakũra, Ngai etĩkĩre kũũtua mbeca, etĩkĩre kũũtua maũndũ manene. Oyai moko manyu na igũrũ tũmũhoere. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, Mwathani mwana ũyũ ndamũneana moko-inĩ maku. Ndamũhoera kibali etĩkĩrĩke kũrĩ andũ arĩa nene mũno na kũrĩ andũ arĩa nini mũno, athiĩ na favor yaku. Kiugo gĩaku kiugaga atĩ Jesũ ũgĩkũra ũkĩneneha ũkĩendagwo nĩ andũ na ũkĩendagwo nĩ Ngai. Ndahoya kĩrathimo kĩu kĩgĩe igũrũ rĩa Bruce, endwo nĩ andũ na makĩria endwo nĩwe Ngai. Ũmũhingũrĩre mĩrango, ũmũhe favor Mwathani kũrĩ andũ arĩa marĩ igweta, andũ arĩa makuĩte ũtonga mũnene, ũmũhe favor
mwathani moko make ndakanahoe no mwathani atuĩke kĩrathimo kĩnene wĩra ũyũ mũhete ĩtĩkĩra mwathani kũũkĩria mĩhaka na wĩtĩkĩre kũũtwara kũraihu mwathani ũyũ ndakanathimwo nĩ arĩa maroraga andũ ũru ndakanathimwo nĩ arĩa manyararaga andũ ndakanathimwo nĩ arĩa mamũthũire arĩa moragaga njata matikanone njata ĩno ndĩkanathimwo kana ĩhorio nĩ mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndarathima wĩra wa moko maku na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ ũgĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku mwathani akorwo hamwe nawe atuĩke rũirigo rwa ihiga nĩgetha ona thũ cingĩgagwetha itikanakuone nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtwarane nawe gĩgũtongorie gĩgũthiĩ mbere na gĩtũre gĩkũhithĩte ndahoya nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩothe ũkwamũkĩra kũngĩgĩa kĩndũ kĩngĩkorwo gĩathĩrĩirio ũru ũcio wothe nĩ ndaunanga ũru ũcio wothe nĩ ndaũharagania kĩoneki gĩkĩ ndakĩrathima na ciringi yothe ĩgũka nĩ ndamĩrathima ĩtuĩke ya kwaramia na ĩtuĩke ya kũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho amen amen ĩrĩa kũrathime Bruce na nĩ ngũkũrathima ndĩ wa mbere tiguo karako ndĩmũhe kĩrĩa ndamũrehera Asante sana Apostle Teresia Jenga. Apostle ni watu wale mamanyagirwo social platforms ciao ni Bruce ni mwanake ukoretwo akiruta wĩra mwega mũno tondũ nĩ ithuĩ Apostle ndikwenda atinde agĩcoka haha nĩ ndĩngĩtonia tũrathimĩra mwanake ũyũ tũniana mũthenya twarĩrio mũno mũthenya mwarĩrio mũno anake ũndũ mũbĩra rĩu tũhĩtũkire Njoroge James mwarĩrio utarora na Apostle kimiro nĩ mũrathime na nĩ ngamũtwarĩire Bruce mũthenya ũmwe ngĩmwĩra mwanake ũyũ nĩ mwega nĩngenaga hĩndĩ ĩrĩa tondũ niĩ njugaga niĩ ndikaga kũ-introduce mũrata wakwa harĩ mũrata ũngĩ ingĩkorwo ũrĩa ndĩrona ũgĩka nĩ wĩra mwega nĩkĩo gĩatũmire ndware mwanake ũyũ kũrĩ Apostle na ngĩmwĩra amũrutagĩre wĩra na kwaria maũmũthĩ Apostle nĩ support Bruce na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 80,000 ngiri 80,000 nĩ njũĩ Reverend Jenga no gũkorwo mwathani akũmũhutia ekĩre kĩbaũ kĩrĩa cigĩkinya 100 nĩ njũĩ no bamĩrĩ ĩmwe no ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njiguithĩke ũguo na nĩ mwĩnĩ aratakwa gwĩciria tondũ Apostle nĩ atũgereria gacĩra kega mũno tũtanamenya kĩoneki tũkwamba kũnyitĩrĩra ũyũ ĩtikwĩri tondũ tũmũhe indo citũ ndona mũrata wakwa mũno na my boss na wa Harrison egũkũ chairman wa area othe a mĩgũnda na manyũmba ũrĩa ũrathuthirio rita rĩa kerĩ mũthenya wa ira Director Kenyua wa Irato wa Maono Land egũkũ nĩ ndona mũrata wakwa mũno na my boss habona bamwe ndafuna unitekera kweza my boss medele tondũ gĩtĩ kĩa mũthamaki gĩtikara wona tondũ nĩ ũĩ we director kũrĩa kwa Dama Mobile Spare na mbũri yake gũkũ murega tokinyo kana igogona rĩna andũ aingĩ nĩ andũ anini megũkũhe gakena ĩtigũi ndona Portman Ewama property Kalau mereka nak ambil no, aku pasti ambil ya sini aku. Apa yang guys? Itu ikan yang dari. Dia orang ada teori kan negara apa kau dia? Ini kau teori kan? Itu nak
Dai yo dia toro ri badero di horeria. Kuma ta ishia kinyagana. Omenya ni ni na family ya apostle sa. Apostle ni yo dia. Ada yo dia la ni. Kana tu ko karo ka ni yo. Wa kuga mutu. Onanisha kwa nenda tuma 10,000 na mambo ni hatu he gilirogo kenda tuma urero wega lekuga tuko kinya giliga na lemwe amona ke life ya kwa ile so de tekala tugere haha nene osio ya immediately na gasi kila YouTube yako mudulo mandejaga ni mudulo yule mena mudulo wetu edi ina Facebook sia kwa sio ndio maraga gai toro muradi mamuno andame na we di mundo no kinyanyitere abago kyo na no kinyanyitere yore mreka nyamba je yele kimi ya wanda ona mugunyuka no ni kimi ya wanda ukakaro okarumu na we na tero ni mundo no kipulete kwa wanda Ele kakawa kimo kwa dole tata mai tai komi ona we droga je ko wana rea okaha ini hata ndo mage gania kama ni muli to muli mwe to muli de o kera me ko yana no la pike male hete oye no producer wako by the way mundu mama gani ya muno na daugire tondu kuri no to brigi na kele to itaga new world kigosho online jugane tondu agitiyo kia atedari adekia ni mawira mole ma live stream digeka nikona ga mundu wothe akijuye kana to go stream de muiraga ahorire to no nyene na ke die arugame baba ndiri na ke ageni maguru nego kumya ga iguru muno o mundu ni ekuaga ona wiroyo turutaga gai bitoro go so muno ko kunake bio mundu ando producer wako mimi na ke nero kama na Bruce na shilingi 5 to mohorero wega na ke eta ko joroge James na ke nero kama na Bruce na shilingi girigiri na magana 5 to mohorero wega tunake runwe ndela kwa gitu wa magagani ya muno ono ra tamajo kariya kaigado muno odo timuine muno ni yakojera ka de kwa kumale ya yombiru wotire kwa ya gari na gari ya hapo heigeira mugoro mnyende metaga ona kwa eti kwa wewe ona ni kuito ko tiare le kanya pele ya hadi kuito ko tiare kwa eti ko tiare kwa mungu ni ko tiare kwa gea ona kwa la ke mogo le muru ke roe o kiroe ano ko tago kiroe gotire kwagia atwaro na te kwa dakai odoru tu e tore kwera na tu semani hana dime tagelela de mera ko modo oka de to gama na veru na ino ko kiko na no ko ya ake ko no priority no te ko ti o wi te pere moda be e kore ke tete agete mo ko ni sini ki gire tu mo horia verwega iri mo na mga matano, God bless you, Karo. Sini na unarudu 2,000. Toma hulero wega. Thank you. Geta que eu queria sponsors. Ali all the man ali no modo with Top Blues. Na maka ugani meyo huka. Okai ha. Okai. Tony. Sponsor. Rio, que ni mama ono. Kalema. Endi. Umeudora na Dubai. Ukileka na ile ke dikani ya. Una makiga tena hiki komi. Ikela bisa ya bomu kwa tata tumwenoyo. Na tata tumwenoyo. Era mono to keni della modo vitu ashoka kwa kana kiki yake. Horoso to ninde. Kana da Bruce.
Uko jitendea ihenya. Ukai so. Ada ni ada kagak ada ko le era vera kulit. But sister Bruce kwa jibu. Ora ni sister Bruce. Okay tani. Gite kai. Kaka. Muriega ni gite kai uno. Ni jitago Tonia. Na kadena gwetwo Bruce nĩ mũrata wakwa mũno tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa page yakwa ya Facebook yahakirwo ararire ofici-inĩ yakwa agĩcugurika maũndũ macio, na koguo Ngai amũrathime nĩ ndamũikĩria thimũ-inĩ yake ciringi 5,000. Tumuhũrĩre wega. Huyu nake etagwo Pancras Kalema wa Expedition Masai Safaris. Andũ arĩa othe marenda gũtwarwo maica, akainde mwĩre maica tũtirĩ na mangĩ. Mupea nĩarathegera mũno. Nĩaruga ũyũ mwarĩrĩria tondũ na mupea tondũ ya tũrathiĩ December ĩno. Tondũ ya tũrathiĩ December ĩno. Ũreke tũgathiĩ na mupea. Nĩ ũguo. Ĩni. Bado tũgũthiĩ rĩ. Mĩkagaina nĩ. Ndamũgeithia mũno. Njĩtagwo Kalema kana Pancras Kalema wa Expeditions Masai Safaris. Then CEO wa kambuni ĩyo. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa mwanake ũyũ gwĩtwo Bruce. Nĩ akoretwo agĩtũrutĩra wĩra mũnene. Nĩwe ũmanĩnjagĩra page ciakwa cia Facebook. Na rĩrĩa aranjĩrire nĩ ara launch digital farm yake ũmũthĩ no nginya ingĩũkire nĩgetha kũmũnyitĩrĩra. Ũguo Bruce nĩ my brother. Na nĩ ngenete tondũ na ndambĩrĩirio ta Bruce. Niĩ wĩra ũyũ ndambĩrĩirie university. Rĩrĩa ndathire kũrĩa university ngĩigua gũtikorwo na mawĩra. Ngĩmenya ona nĩ kwambĩrĩria wĩra wakwa ndĩyandĩke na ndambĩrĩirie take. Ndamaketagira andũ page cia Facebook ũguo. Nĩguo ũguo nĩrĩo ndamenyire kũrĩ ũndũ ũngĩ ingĩka wa gũtwara andũ thabarĩ na nĩguo ndambĩrĩirie. Ũguo nĩ ngoretwo wĩra-inĩ ũcio mĩaka 10. Na nĩ ngwĩciria andũ meru mũno no gũkorwo in one way or another nĩ interacted na Expeditions Masai Safari. Na nĩ tũkoretwo tũgĩtwara andũ thabarĩ nyingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Twina offers nyingĩ mũno ciĩkuo cia Christmas. You can imagine from only 13,500 no utware mundu waku holiday handũ either Mombasa kana Masai Mara. You can talk to us. Namba itũ ĩkoragwo ĩ hũthũ mũno nĩ 0783 999. Ũguo you can engage us on WhatsApp kana Facebook is Expeditions Masai Safari. Rĩtwa rĩakwa nĩ Pancras Kalema on digital platform. Rĩu nĩ kumagaria Bruce nĩ ũndũ nĩ marĩ yanga brother na ciringi 3,000. 30,000 tumuhũrĩre wega ũkahaha. Tugeithania yũguo ngethi cia Mwathani nĩ ngamba mũno. Njĩtagwo Duke Kimani wa Magui na ndĩ haha tondũ nĩ ithuĩ tũtũmirwo nĩ mũgathe Madam Boss kana Dama wa Mobile Spares tondũ he handũ ekũguthũkaga na ngĩthiaga na mbere na kuga ũrĩa twĩkaga ndĩrona director witũ e gũkũ. Twĩna PA ũrĩa mũgeni mũno wa mũgathe etagwo John. Ũkai haha nĩgetha muge kĩrĩa tũkire nakĩo kiugaga ũrĩa twĩkaga nĩ ngatho mũno. Wĩra ũrĩa tũrutaga tũthiaga nja wa bũrũri tũgathiĩ tũgasource indo iria mũbataraga ciothe cia thimũ. Ũguo nĩ kuga nĩ spares ciothe ingĩgwata hanini indo ta LCDs, touch screens, mic, speakers na indo nyingĩ iria ũiguaga thimũ hĩndĩ ĩrĩa ĩthũkĩte. Makĩria ma ũguo nĩ tũkaga twathiaga tũkarehe indo ciĩtagwo tools cia ũturi wa thimũ ta separators, screwdrivers, indo icio ciothe mabundi mahũthagĩra karangũ na ithuĩ tũrehaga gũkũ tũkamwenderia na wholesale na tũkamwenderia na bei ya retail. Oho nĩ tũkoragwo tũgĩgũtũmĩra na parcel harĩa ũrĩ ĩgagũkinyĩra na ihenya mũno less than 24 hours. Nduka citũ harĩa ikoragwo mũgĩkuhagĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo John na director Boni. Tukoragwo Monyo Road na nĩ harĩa Silico Business Center, Monyo Road Accra Junction. Wakinya hau nĩ ũgũtũkora, ũgĩthiĩ Mpangara nĩ ũgũtũkora, ũgĩthiĩ harĩa Sheraton Regency Hotel nĩ ũgũtũkora. Na tondũ ndĩrona director witũ na kũrĩa Ruiru e haha nĩ egũtarĩria maũndũ manini megiĩ kũrĩa Ruiru. Nĩ tũkoragwo kũrĩa Central Rift na kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo Western nĩ tũkoragwo na nduka kũu na nĩ tũcokagia ngatho mũno. Dama Mobile Spares tukaga nĩ ithuĩ number 1 mobile supplier. Nĩ ngatho. Namba citũ cia thimũ nĩ 0741 42 02 49 0741 42 02 49. No wende gũkĩoya ngĩicĩrĩra heani hotline nĩ 07 16 311
018 0716 311 018. Facebook twitagwo Dema Mobile Spares at Dema Mobile Spares. TikTok koguothe no ngenda wĩingĩre ta thaa ici wĩingĩre kũrĩa mĩtambo-inĩ wone mbei citũ wone nduka citũ kũrĩa irĩ info@demamobilespares.ke.co waingĩra kũu nĩ ũgũtũmara mũtigetĩkĩre mũthiĩ thigũkũ na thimũ ciakwa mũcambithie itangĩhũra mbica ndũgathiĩ gũconokera gĩcagi. Ũyũ nĩ director witũ na director tũkwamba kwaranĩrio nĩ PA ũrĩa mũgeni mũno, PA wa Dama na njamba ĩno no investor tondũ no akoragwo arũgamĩrĩire kana nĩ CEO wa Dama kana Felix Dama Repairs. Felix wa Dama Mobile Repairs arutaga wĩra ũcio. Thank you ndũgeithie ũnengere director nĩgetha twĩre kĩrĩa tũgĩũkire nakĩo. Thank you. Murega, on behalf of Dama Mobile Spares na Madam Boss, ndano tũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwĩkĩte mũno karango ya kũgũrĩre thimũ no present Dama Mobile Spares thĩinĩ wa Facebook nĩ njĩtagwo Felix wa Dama Mobile Repair nĩ ũkũnyona hau na our Madam Boss na tũtũmire our director so second na director ya Bosho njĩtagwo Boni na nĩtũkire Bruce nĩ mwanake wa kambuni na nĩtũkire kũmũrepresent na tũrũgamĩte ya Bruce ona karangu no mũrutĩra wa kambuni ĩno nĩagĩrĩirwo kũrũgama na ithuĩ mena Tony na nĩtũkenire na nĩtũkũnyitĩrĩra Bruce na 30,000 kwa Dama Mobile Spares. Na nona ona tondũ mũkiugaga ũyũ gũtirĩ handũ oĩ Dama Mobile Spares na nĩndakanyitire guokoro ũguo gĩgatwaragwo ũguo na no nĩtwagĩkũhe ngiri thate githĩ tũtiageria mũtigĩtũhũrĩre rũhĩ rwega gũka Dama Mobile Spares Tony Dama mũndũ wetwo Boni mũndũ wetwo Felix na mama hui 30,000 Ngai witũ aro mũrathima my boss kuma kũrĩa kwa high socks nĩtũkagira mũno kwa magegania abaithe mimi no umwe wa andũ arĩa mwenderio wake wa mĩgũnda na nyũmba ũkoragwo wĩ different mũno ũndũ oigaga angĩkorwo wee nĩwĩrirĩirie kũhe mũciari waku nyũmba wee nĩwĩrirĩirie kũhe mũciari waku handũ mũbea ũmuone agĩkũmenya nĩ mũciari nĩikũrũkaga thĩ nginya akarekaga ũrĩhage na ciringi 10,000 per month na wakĩra mũciari waku ikaragia o hau ũguo na kagwo na after wa high socks Ngai witũ arokũrathima mũno ũndũ aciari aitũ no nginya makagĩa handũ ha gũikara nĩ tondũ wa high socks tondũ tũgeithie na Ngai nĩagũkũrathima. All right, God is good and all the time. Murega kwetu mwathani agocwo njĩtagwo Naf Mwangi na niĩ ndĩ director Highsop Properties. Ũcio nĩ mũtuonaga twethagia nyũmba, twĩna nyũmba Kiambu Road, tũtiganĩtie nyũmba 35 peke yake, twĩna nyũmba twakĩte nyingĩ mũno Naikuru na twendagia mĩgũnda mĩingĩ mũno. No ũmũthĩ njũkĩte tondũ nĩ ndĩhokete njamba njĩthĩ. Nĩ tũmenyage na Bruce ta mwaka mũthĩ nĩguo, alright? Nĩ mũmũĩ etagwo atĩa? Nĩ niĩ ndaintroduce Njambi gwĩ Bruce na ndũrĩ wanjikia kanyamũ nĩ ũhoro ũcio ũkũnjikia ũmũthĩ tondũ wĩna indo. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ibuku-inĩ rĩa Isaia 45 na kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ nĩ ngũmuonia ũtonga mũhithe kũndũ kũriku mũno nĩgetha mũmenye ndĩ Ngai. I'll show you riches and treasures hidden in secret places so that you know that I'm God. Na mwanake ũyũ ena ũtonga mũingĩ mũno mũhithe thĩinĩ wake. Mwathani agocwo. Reke inde mwĩre. Kambuni cia tene mĩaka 10 mĩhetũku iria cirathondekaga mbeca nyingĩ mũno ciarĩ cia maguta na electronics na maũndũ ta macio. Ũmũthĩ kambuni 10 iria nene nĩ cia data. Sindio? Nĩ Facebook, na reko ingĩ. Nĩ Facebook, TikTok, every data company. Google is a data company. Koguo ũgĩ ũcio Ngai akũhete Bruce
Alright, njukire tondu ni ngwihokete muno na ni njui kuri urathie na ni tukuhoyagira muno. Umuthi nyuma na event nyingi muno. Umuthi na event ya Alex Chamwada tugia nake kwendia migunda Ruraya. Ningĩ umuthi nĩguo mũtumia akwe graduate antuoka nake haria roga mogeithia andũ Shriza oguo okay. Umuthi nĩguo kũheagwo thũmbĩ yake kũrĩa Strathmore University tumire kũu twacoka tũthiĩ Westlands no nginya tũgĩũka nĩ ũndũ wa Bruce na ngwenda kwĩra andũ aitũ especially inyuĩ mũretwĩrorera reke twĩhoke njamba njĩthĩ reke twĩhoke iheo citũ gĩkũyũ gĩtigatuĩke gĩa kĩũnũhu mwanake ũyũ agacĩra ekwandĩka anake a gĩkũyũ githĩ tiguo si ndio na ndio nĩngwenda gũtwarana na Bruce nĩ atũrutagĩra wĩra nĩ ndĩmuonithanĩtie na andũ aingĩ mũno na nĩ twĩtĩkanie na Bruce ona ngwenda gũkũhoera kaũndũ kamwe Bruce na nĩ ngwĩraga bwana chairman witũ Kenya wa Iratu nĩ ngwenda ũgĩe mũtumia reke ngwĩre ndĩ mũthuri I've been married for 14 years ino citinyitaga moko wega mũtumia atarĩho ndiũĩ kana nĩ mũĩ ũguo I'm very serious about this. I'm very serious about this. Heka ũndũ mũtumia ateithagia mũndũ gwĩbanga ndio ona tũnginya ũhikanie wĩna mũndũ right nĩ harĩ irathimo ciũkaga andũ magĩa na mĩciĩ nĩguo nĩrandĩkĩtwo bengi mĩaka 10 na citianyitaga moko wega right ona rĩu citirĩ cirakĩnyita biũ rĩ no nĩ igũkĩnyita Ngai wa muoyo mwende mũno Bruce nĩ ũgũthiĩ kũnene Bruce nĩ tũgũkũhoera mbeca na thahabu nĩ cia Ngai na Ngai nĩwe ũhingũragĩra andũ mĩrango mĩnene o sawa na rĩu maũndũ macio mothe ndaiga twĩna Triza nĩ tũkũhe 50,000 right ũthiĩ na mbere na wĩra ũcio na Ngai akwende mũno and please come for advice hĩndĩ ndagũikarie thĩ ngĩgũtara ngĩkwĩra tiga kũruta wĩra pro bono you have a talent that people don't have alright ũngĩonia andũ wĩ mũhũthũ reke kwĩre makambuni manene mathiaga kũrĩ mawakiri marĩa marĩhagia goro ndiũĩ kana nĩwamenya ũguo ũngĩrĩhia goro andũ nĩ makwendaga ũngĩrĩhia raithi andũ meciragia wĩ burĩ sawa koguo andũ aya othe ũrutagĩra wĩra ndũgacoke kũmarĩhia raithi nĩ ndamwĩrĩte ũguo don't do pro bono work people will look down on you alright Bruce no akwĩre akoragwo payroll-inĩ itũ nĩma mũthenya wa rũciũ nĩ tũkamũrĩha tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra kũrutĩria mwanake wĩna kĩheo wĩra na ndarainũkia mũciĩ atĩ kũmũhũthĩra githĩ tiguo ndũgetĩkĩre kũruta wĩra ũtekũrĩhia nĩwanyita andũ matiendete indo cia tũhũ andũ nĩ mahũthagia indo cia tũhũ Ngai akũrathime mũno I bless you so much may the Lord keep you Ngai akũhingũrĩre mĩrango may the Lord open treasures and secrets hidden in secret places ũrĩanĩre na anene na athamaki Ngai akũrathime mũno tũkoragwo ndĩgendie rĩu alright Highstone Properties tũrĩ na mĩaka 9 biacara-inĩ tũkoragwo harĩ International House next na Hilton mũciĩ wa Nairobi na tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Naikuru nyũmba ĩtagwo Tower 1 na nĩ tũrĩ nyũmba ĩ Nyandarua ĩtagwo Highstone House na ningĩ nĩ tũrĩ town nĩ tũrĩ ofici mũciĩ wa Gĩthii kũrĩa Gĩthii Western na nĩ tũrahingũra ofici Texas kũrĩa USA. God bless you so much. Namba citũ nĩ 0707 666 000 0707 666 000. God bless you. Tũhũre na rũhĩ wega santi ciringi 50,000 na githĩ ndagĩka wega nĩ no mũndũ ũcio nginyaga payroll-inĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Bruce arĩ o hau thank you para director ya Bena Hills